Mami wanyu ria wa guciarire akomete hari akomete umuthi akurara ena gikeno ni kuona ati ciana ciake no irathi na mbere kurerwo wega ni undu wa mutumia ucio utwikite wacokire gutwikuka ithenya ria mami wanyu. Undu wa mbere nyambe njokerie Victor ngatho nyingi muno tondu turutaga nake wira wa muranga tunyitanite nake na ndakena muno ni kuinira nyina angikorwo ni wona ni eka wega nikio ndoiga tutigio rimonie nawe mundu uria wena muciari wake kana ni muciari mureri kana ni muciari ucio we cario ndungimwikira na undu ucio ti wa mbeca okumwira atia thengio okumwira ni wega ya my sisters ndiraugire tugukunengera ihwa ritu riu wi muoyo na wina hinya Ngai akurathime ore iba Victor Rohiro wega muhore iro wega ndu tuti undu muhu no njage mbeca cia gukuhe kana maundu maingi ma gugwikira no Ngai aturi akurathimite na akuongerere matuku na ndukaume thino na ihenya wirorere ciana iria warerire igituika andu anene guku bururi-ini. Amen.